Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7 ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kiroho nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩtũkanyitanĩra. Nĩ Mũrata wa Ngai TV. Hihi nĩ ũramenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Andũ makoragwo makĩgiĩka nĩ mathĩna matiganĩte ma mĩĩrĩ, makaga mũndũ wa kũũria ciũria, na angĩ magakorwo na ciũria makaga makarigwo mekũũria atĩa. Na nĩkĩo niĩ Wanjirũ wa Wainaina ndĩkũrehagĩra tabarĩra ya metha-inĩ ya ndagĩtarĩ, kũrĩa ndĩkũrehagĩra ndagĩtarĩ matiganĩte, ũkamoria ciũria na magagũcokeria. Tabarĩra ĩno ndĩkũrehagĩra mũthenya wa Jumatano ciarĩkia kwĩhanda wega thinacara cia hwaĩ-inĩ. Na niĩ rĩrĩ gũterebaga njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githire wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githire wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you.
Thaburi 75 muhari wa 6 nginya 7 ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Gĩthire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩ ngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩ tũkanyitanĩra. nĩ Mũrata wa Ngai TV. Hihi nĩ ũramenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Andũ makoragwo makĩgiĩka nĩ mathĩna matiganĩte ma mĩĩrĩ, makaga mũndũ wa kũũria ciũria, na angĩ magakorwo na ciũria makaga makarigwo mekũũria atĩa. Na nĩkĩo niĩ Wanjirũ wa Wainaina ndĩkũrehagĩra tabarĩra ya metha-inĩ ya ndagĩtarĩ, kũrĩa ndĩkũrehagĩra ndagĩtarĩ matiganĩte, ũkamoria ciũria na magagũcokeria. Tabarĩra ĩno ndĩkũrehagĩra mũthenya wa Jumatano ciarĩkia kwĩhanda wega thinacara cia hwaĩ-inĩ. Naniĩ rĩrĩ gũterebaga njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ
mahindukire Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai
kĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho tirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Tũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Tũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire
mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea oirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya
ya muoyo ni mutharaba. Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu, atwĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ, na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zerote agĩatũrwo nago. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Wambararie moko maku na igũrũ ũrĩ o harĩa ũrĩ, wĩre Ngai nĩ ndamũkĩra mũgũnda, na to mũgũnda tu, mũgũnda wĩna umithio mũnene. Ngai nĩ ndamũkĩra mũgũnda, na to mũgũnda tu, mũgũnda wĩna umithio mũnene. Nĩ ndamũkĩra mũgũnda Ngai wa igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na to mũgũnda tu ndamũkĩra mũgũnda wa mĩthabibũ, mũgũnda wĩna umithio mũnene. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa marĩa mangĩgiria kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ ũyũ nĩ wĩra wa moko maku Mwathani, Jeremia akĩhingũra wendia wa mĩgũnda na ũgũri wa mĩgũnda. Jeremia akĩhingũra wendia wa nyũmba na ũgũri wa nyũmba. Aya nĩ kũgũra mekũgũra, na arĩa marenda kwendia nyũmba meke ũndũ ũngĩ, ndahingũrithia nyũmba icio marendia, ndahingũrithia nyũmba ciothe tũngĩkorwo tũbangĩte kwendia, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama tũgũre mĩgũnda no to mĩgũnda tu, nĩ mũgũnda wa mĩthabibũ.
Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu mwega. We Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndamarathimĩra mĩgũnda ĩna umithio mũnene, ndamarathimĩra manyũmba mena thayũ na gĩkeno, ndamarathimĩra indo ciao. Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega. Mũgambo ũyũ nĩguo wathanĩte njarie kĩgongona-inĩ, atĩ to mĩgũnda tu nĩ mĩgũnda ĩna umithio, to mĩgũnda tu nĩ mĩgũnda ya mĩthabibũ. Gũtirĩ hĩndĩ andũ mũndũ atekwĩgwatĩra mũgũnda wake, gũtirĩ hĩndĩ andũ matekwĩgwatĩra mũndũ ploti ciake. Jehova mũrĩithi wa rĩithi, mũthamaki wa thamaki, thayũ nĩwe ũheanaga indo-inĩ, gĩkeno nĩwe ũheanaga indo-inĩ. Jehova tũhe thayũ indo-inĩ iria tũhete na iria gũthiĩ na mbere na gũtũhe. Tũhe gĩkeno Ngai kĩgongona kĩa ma. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ, we ũiyũrĩtwo nĩ thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndarekereria hinya ũyũ moko-inĩ ma andũ aku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njĩtĩkĩtie nĩ ũgwĩka maũndũ manene, njĩtĩkĩtie nĩ ũkwĩgocithia, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Jeremia thutha wa wendia na ũgũri, itũũra rĩu nĩrĩohekete, itũũra rĩu nĩrĩohetwo. Andũ acio nĩmohetwo matiendagia kana makagũra, matiamũkagĩra kana makona. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩndohora indo citũ iria ciohetwo nĩ Saitani, iria ithikĩtwo tũburi-inĩ nĩndacithikũria, iria inyitĩtwo mĩgwate nĩ ago na aragũri nĩndaciohora, iria itwarĩtwo hoi-inĩ wa mĩhianano nĩgetha tũtigathiĩ na mbere nĩndaciohora. Ndohora ngari citũ iria ciohetwo, ndohora ngari citũ iria ciohetwo na mĩthaiga na ũgo na ũragũri. Ndohora ũtonga mũnene witũ ũrĩa wohetwo nĩ ago na aragũri. Ndaregana na mahinya na maroho mothe makuma kusimu, magongona mothe mathiũrũrũkagia andũ aku werũ-inĩ, magĩkanyita kĩndũ magatũũra na magaikara. Nĩndarenga Ngai wakwa Mwathani wakwa ũndũ ũyũ, na nĩndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mwene thayũ, we mwene riri. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, nĩndagũtũgĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩndakũnenehia mũno Mũrungu mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rekereria hinya waku moko-inĩ maitũ, rekereria ũtorania waku hinya-inĩ moko-inĩ maitũ. Hinya waku reke wonekane Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, kĩrĩa gitũ gĩothe kĩohetwo nĩndakĩohora, ngari citũ iria ciohetwo nĩndaciohora, mĩgũnda itũ ĩrĩa yohetwo nĩndamĩohora. Ũtonga witũ mũnene na wa magegania, na to ũtonga tu, ũtonga wĩna thayũ na gĩkeno, ũtonga wĩna presence ya Ngai, nĩndawohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ago na aragũri, kũrĩa guothe gũthiĩte gũgakinyithio magũrũ nĩ ago na aragũri, makĩgeria kuoha mĩgũnda itũ. Nĩndatharũrũkania magongona mao na ndamacokia kũrĩ o. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga thamaka, we Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩkaga maũndũ ma kũgeganiĩka. Wĩgocithie kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ti mĩcara
ona ti biacara kuona mbeca nyingi nĩ kĩrathimo gĩaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩrĩ nĩ ihinda gũtũrathimĩra ploti cia gwaka manyũmba rĩrĩ nĩ ihinda gũtũrathimĩra manyũmba rĩrĩ nĩ ihinda gũtũrathimĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa mĩgũnda ĩna thayũ na ĩna gĩkeno mĩgũnda na nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ ona to mĩthabibũ tu ona to mĩgũnda ũguo mũgũnda wĩna ũhotani waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe wĩ Ngai ũrĩ thayũ wĩ Ngai ũrĩ gĩkeno na arĩa mendaga kũng'aũrania wĩra waku nĩ ihinda rĩa kũmeheria mĩikarĩre-inĩ itũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku nĩ ihinda rĩa kũmambararia na kũmarathima rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩngũkũririkania mũrĩithi mwega ũkĩririkana mĩgũnda ĩrĩa Ngai wakwa werĩra andũ aya ririkana andũ aya magongona mao nĩmetĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ maku ririkana andũ aya nĩmehokekete amwe ao na kũruta maciaro ma mbere na arĩa matehokekete no mekwĩhokeka nĩ tondũ ihinda na rĩa kundera ti thiru Ngai we kĩgongona kĩa matu-inĩ ihinda rĩrĩa ho rĩa gũtũra tũkwĩhokete na tũkwambararĩtie na tũrutĩte magongona maitũ no kamamũkĩra andũ aya nĩmehokekete na icunjĩ ciao cia 10 ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao andũ aya nĩmehokekete na sadaka na makehokeka mũno mũrĩithi mwega rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ngwenda gũkũririkania wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru atĩ magongona maya ma andũ aya nĩmo marutĩte wĩra waku thigino ya andũ aya nĩwe ĩrutĩte wĩra waku Ngai wakwa Mwathani wakwa andũ aya matikũrĩrĩire ng'ũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra andũ aya matikũrĩrĩire ng'ũrũ mũrĩithi mwega ndamaiga moko-inĩ maku maiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ ihinda rĩrĩ waria na mũgambo mũnene thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mũraini wa 15 atĩ ũkũhingũka gũkĩhingũka kũrĩa gũtendagio gũkĩendio mĩgũnda ĩkĩgũrwo ona nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ nyũmba ikĩhingũka kwendio na kũgũrwo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya airĩtu na ciana nyinyi aya matigũcaya rĩngĩ nĩ kwaga gwa gũikara aya matigũcaya rĩngĩ nĩ tondũ wa kwaga mbeca cia ũrĩhi wa nyũmba aya nĩ gwaka megwaka aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra nyũmba ciao aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra mĩgũnda yao aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra indo ciao nĩ tondũ wa magongona nĩ tondũ wa kũhanda thigino yao kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rathima wĩra wa moko maitũ rathima ũtungata ũyũ Ngai twarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ ndirikana tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya gariũrana na arĩa mangĩgariũrana naniĩ gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mũtũrĩre witũ ũcenjie na ũgarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki we wĩ Ngai ũtacenjagia we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ gĩkeno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndeiga harĩwe mũrĩithi mwega ndeiga harĩwe Jesũ kĩgongona kĩama rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya nĩwe ndambararia niwe ndanenehia niwe ndatũgĩria ngĩkwĩra ũririkane ciringi andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ indo andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ magongona manaruta ũtuĩke wa kũmahingĩria o ũrĩa mũndũ erirĩirie project ciao ciothe ndacineana moko-inĩ maku ndacineana harĩwe Mwathani hũthia project ici Mwathani no provide nĩ tondũ wĩ Ngai maũndũ marĩa maharĩrĩirie gwĩka na marĩa mareka na marĩa marathiĩ na mbere mũrĩithi mwega mothe gũtirĩ ũndũ ũkũrũgama nĩ hinya waku nĩ ũnene waku nĩ ũtorania waku nĩ wĩtĩkio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na nĩkĩo ndeiga harĩwe Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen.
Thaburi 75 muhari wa 6 nginya 7 ibuku ria Ngai rigakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Gĩthire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩ ngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩ tũkanyitanĩra. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthire wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia, na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. hihi nĩ ũramenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Andũ makoragwo makĩgiĩka nĩ mathĩna matiganĩte ma mĩĩrĩ, makaga mũndũ wa kũũria ciũria, na angĩ magakorwo na ciũria makaga makarigwo mekũũria atĩa. Na nĩkĩo niĩ Wanjirũ wa Wainaina ndĩkũrehagĩra tabarĩra ya metha-inĩ ya ndagĩtarĩ, kũrĩa ndĩkũrehagĩra ndagĩtarĩ matiganĩte, ũkamoria ciũria na magagũcokeria. Tabarĩra ĩno ndĩkũrehagĩra mũthenya wa Jumatano ciarĩkia kwĩhanda wega thinacara cia hwaĩ-inĩ. Na niĩ rĩrĩ gũterebaga njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũtũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima
nĩnga marathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka.
ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ. Ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩrĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
kae oria theru mucie wa matu-ini na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. eno nĩ mũrata wa Hallelujah. Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli tugathoma kuma 1:13 na rĩu tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 14 na no tũkũgeria kũhiũha onarĩo nĩgetha tũrĩrĩkie tũrore ũguo ũngĩ igũrũ rĩtũbangĩire tondũ nĩrĩkwĩhiũria ũrĩa mwene rĩo ekwenda. Thayũ na gĩkeno iheanagwo nĩ Ngai, hinya wa gũkirĩrĩria ũheanagwo nĩ Ngai, ona hinya wa kũũmĩrĩria ũheanagwo nĩ Ngai. Nĩnjũĩ ihinda nĩ ikinyu andũ arĩa hoi Ngai na mana roho mahoe mathaithe Ngai na metĩkie Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Na nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũcio wa mweri 5 wa gatandatũ nĩ tũgakorwo na igongona rĩa mwanya na nĩ ngĩgwĩtĩire igongona rĩu rĩa mwanya. Tũgakorwo na Bishop Dr. Patrick Mungai Marai na Ngai witũ nĩ agĩtũrathimĩire mũthuri ũcio na nĩ ndĩmwendete. Gũtĩa thoguo wa kĩroho nĩ kĩama na nĩ wega kũmũtĩa. Nĩ kũrĩ moigaga matirĩ maithe ma kĩroho, ithe wao wa kĩroho nĩ Ngai na nĩ Jesũ. No na Petro nĩ erirwo ũcio nyũkwa ũcio mũrũguo. Paulo nĩ arĩ na andũ ta Timotheo, nĩ arĩ na andũ ta Baranaba, nĩ arĩ na andũ ta Silas na angĩ marĩtwa maingĩ mũno na maritũ na mathaka mahunjagĩrio menjera na makahonoka na magatuĩka ciana cia kĩroho. No mũciari mũũgĩ wa kĩroho ndathinĩkanagia ciana, ona ingĩrema nĩ gũcicokia cicokagia na raini. Ndarumaga ciana na ndendagĩra mũndũ ona ũmwe maũndũ moru. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ũguo nĩ njũĩ mũthenya ũcio nĩ wa mahoya na Ngai witũ atwĩtĩkĩria tũkorwo tũnyitanĩire hamwe, tũkorwo twĩ igongona-inĩ rĩmwe. Ngai witũ no mwĩhokeku. Kwaga ũhinga nĩ kĩndũ kĩega, kwaga rũitho nĩ kĩndũ kĩega, na kũgĩa na ũũgĩ nĩ kĩndũ kĩega mũno makĩria. Na
ihinda nĩ ikinyu tũtungate Ngai ũrĩa arenda, ti ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda, ti ũrĩa ona athuri a kanitha na atumia a kanitha mangĩenda, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wambere njoke njuge mũhera na njuge pole nĩ tondũ wa mũtungatĩri ũcio wa PCA ũragĩirwo kanitha, nĩ ũndũ wĩna kĩeha tondũ gũtirĩ gwa kwĩhitha tiga harĩ Mwathani. Njoe pole ciakwa nengere famĩlĩ yake na njuge nĩ pole kũrĩ arĩa matigĩtwo. Nĩ wega ũthuthuria wĩkwo na nĩ wega kĩhoto kĩa famĩlĩ ĩyo kĩonekane. Njugaga kĩhoto kĩa mũkui, njugaga kĩa arĩa matigwo, nĩ ũndũ wĩ thĩna tondũ nĩ ũndũ ũkĩrĩ mitandao-inĩ, na atungatĩri arahũkai tondũ mũici aragũthoka mwaka ũiga ndekũrĩa, na tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai arũĩrĩre kanitha wake, Ngai nĩ arũĩrĩre andũ ake. Ngai nĩ atũhithe mũno, ona ndiũĩ wĩra ũyũ ũrũagĩrwo wake, ona ndiũĩ andũ matunyanagwo marori ũkũ. Niĩ ndingĩmaka nĩ mũndũ atĩ ũroka atĩ gũtaha andũ tenga kũmakia andũ, ũcio nĩ ũrimũ na wana. Jesu Kristo thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso oigire mataha thĩinĩ wa Efeso 4, mataha marĩa etahĩire nĩ maiganu. Niĩ ndingĩũka na kuga atĩ gũtaha ngakũgeria nĩ thĩna waku. Thoma maandĩko wega. Andũ nĩ matahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ, andũ nĩ matahĩtwo nĩ maũndũ ma gũthira, na rĩrĩa ndungata ta ĩyo ya Ngai yoragwo nĩ ũgwati mũnene mũno na nĩ mũtino mũnene mũno, tondũ na ũragani nĩ gũtahwo matahĩtwo nĩ ũrĩa mũũru, nĩ gũtahwo matahĩtwo nĩ roho mũũru. Tondũ roho wa Ngai ndũraganaga, roho wa Ngai ndũmenanaga, na roho wa Ngai ndũcukanaga na ndũcambanagia. Ũguo ona mũndũ ũracambia mũndũ ũkamenya no ũcio ti roho wa Ngai, no mũndũ mwĩte na mũndũ mũthure na mwamũre nĩ akũranaga na akamenya gĩkuũ kĩu kĩoneka nĩ kĩa njukũ, nĩ kĩa rũmena, nĩ gĩa kũmenererio, na Ngai nĩ atũteithie. Ũiru nĩguo ũraruta wĩra ihunjio-inĩ. Ihunjio-inĩ nyingĩ andũ marahunjia nĩ ũiru na ngarari, na angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani. Nĩ thĩinĩ wa kanitha wa Filipo ũrĩa wahandirwo moko-inĩ make nĩ Paũlũ, akiuga we nĩ acokagia ngatho na akahoya ngwatanĩro ĩtũũre. No ngwatanĩro ĩrĩa ĩho ihinda rĩrĩ nĩ ya rũmena, nĩ ya rũthũũro, nĩ ya njukũ, nĩ ya njambanio. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo kũrĩ. No ngwatanĩro ya muoyo wa gũtũũra andũ matiramĩenda, andũ matiramĩthikĩrĩria, na andũ matiramĩamũkĩria. Ngwatanĩro ya ũrogani nĩ theremete mũno, ngwatanĩro ya njukũ nĩ ĩratherema mũno, ngwatanĩro ya rũthũũro ya rũmena nĩ ĩratherema mũno, na nĩ wega na ndũkanende kwendwo nĩ mũndũ. Ona ũngĩkaigua gĩkũruma kana gĩkuorota, ndũka apologize, wacha endelee, kana explain. Niĩ ndingĩ-explain kũrĩ mũndũ ona ũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ũcio nĩ mũro wa wĩra, na ndingĩkũinamĩrĩra, na ndingĩinamĩrĩra mũndũ, tondũ nĩ harĩ ũndũ ũmwe njũĩ,
kiugo kiria kinjaragiriria, kiugo kiria gikwaragiriria. Ngwatanĩro ya ũragani nĩ nyingĩ, ngwatanĩro cia rũthũũro nĩ nyingĩ, na ndĩrona ũgwati tocio kuonekana mũrĩithi kũragĩrwo kĩgongona-inĩ. Ndũkoige ti wa kanitha waku, nĩ mũrĩithi wa kiugo kĩa Ngai. No kena mũrata gwe njũgũ-rĩ, ona wewe ũige mũtwe waku wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo poleni sana andũ a bamĩrĩ ĩyo na mũtungatĩri ũcio ũroragĩirwo Naikuru, na Ngai amũririkane, na Ngai aririkane kanitha wake. Tondũ nĩ haritũ. Ũhoro wa gũtuĩrio ũninwo nĩ ũkoragwo wĩkuo. Tani nĩko njetereire anything, I know anything can happen. Na ndimakaga andũ acio atĩ nĩngũtiga kũhunjia, nĩhunjie nginya Jesũ oke. Na Ngai nĩegwĩka ũndũ mwerũ. Andũ a Ngai mũtikanyue maria njĩra-inĩ. Andũ a Ngai mũtikae gũtahwo meciria. Andũ a Ngai mũtikanae gũkenio nĩ kĩro ta nyoni. Andũ a Ngai ndĩmwĩraga mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga thambo kĩrĩa ĩrĩaga. Tigai ihenya rĩa maũndũ. Horerai mahoya-inĩ, horerai ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũngĩkorwo ndũgwĩka ũndũ tiga kwaria, tondũ gũkira ndũngĩtuĩrwo. No ũngĩaria igũrũ rĩa kĩgongona, no kĩrĩgũtuĩra. Ũngĩaria ũru igũrũ rĩa wĩra wa Mwathani, no ũrĩgũtuĩra. Na nĩnjũĩ ũndũ ũcio nĩ mwaũnyita. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 14 kwambĩrĩria kamũraini ka mbere, Ngai ndongoria kiugo-inĩ gĩkĩ na akorwo ndĩrathoma nĩ ũndũ waku, tondũ nĩwe ũnjũĩ. Ndanathoma nĩ ũndũ wa andũ aku maigue, no nĩndeketie andũ ngathoma nĩ ũndũ waku, kiugo gĩaku gĩkinye matũ-inĩ ma andũ aku. Na tondũ wĩtagwo Ngai, ngũthoma kiugo gĩkĩ nĩ tondũ waku, ngwaria mũgambo ũyũ nĩ tondũ waku. Kiugo gĩkĩ he ũũgĩ wakĩo. Arĩa nao mekũigua nĩ tondũ waku, na arĩa megũtaũkwo nĩ tondũ waku, tũkuganĩra hamwe tuge wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo athuri amwe a Isiraeli magĩũka harĩ niĩ, magĩikara thĩ o mbere yakwa. Na kiugo gĩkĩ nĩ thomete makanitha-inĩ, nĩ ndĩgĩthomete kũndũ gũtiganĩte, na no ndĩgĩthomete haha Theophilus TV-inĩ kĩho ũhoro-inĩ wa gũcokerwo, na ngĩgĩthoma na njĩra ya wariĩ mũno, na nĩgĩakĩneneheire andũ, na Ngai witũ
agakĩhonokania nĩ tondũ wa ũhoti wake. Hĩndĩ ĩyo athuri amwe a Isiraeli magĩũka harĩ niĩ, magĩikara thĩ o mbere yakwa. Ũyũ nĩ mũrũ wa mũndũ, Ezekieli. Aroiga atĩrĩrĩ, athuri a Isiraeli magĩthiĩ harĩ we, magĩikara thĩ mbere yake. Na maikara thĩ mbere yake rĩ, tondũ arĩ mũndũ wa kũreherwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai rĩ, arĩ mũndũ wa gũkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ Ngai rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩmũkinyĩrĩra, ndũmĩrĩri ya Ngai ĩkĩmũkinyĩrĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ, atĩ nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra, ngĩĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, andũ aya rĩ, nĩ kwĩrirĩria meriragĩria mĩhianano yao ya kũhoywo na ngoro ciao, na makarorania mũno na maũndũ ma waganu wao marĩa mamahĩngithagia. Anga gwakĩagĩrĩra matuĩrie kaũndũ ona karĩkũ harĩ niĩ? Anga nĩ mwagĩrĩire gũtuĩria maũndũ ma andũ a Ngai? Ĩndĩ mũkinyanĩrĩtie ithimi athuri aya a Isiraeli, nĩ kwĩrirĩria meriragĩria mĩhianano yao ya kũhoywo na ngoro ciao, na nĩ moĩ wega kũronania maũndũ mũno ma waganu wao. Nĩ moĩ wega kũringithania, na ũrĩa ũraringithania waganu wakwa na wa mũndũ ũrĩa ũngĩ na ũcio ũngĩ ti mũtheru. Ciana gũtirĩ wa ithe na ũngĩ, atumia nĩ aingĩ, athuri nĩ aingĩ. Ũrĩa ũraringithania, ũrĩa ũrarorania maũndũ mũno ma waganu wao nĩ mamahĩngithagia. Na mũririkane nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ ti kamũra-inĩ tũretha, na o ibuku chapter korwo no ũkũrane, Ngai atũheaga kũringana na ũndũ ũrĩa wĩ rĩera-inĩ. Na nĩ ndamwĩrire ũguo, nĩ Ngai wĩrutagĩra wĩra. Atĩ nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra, ngĩĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, andũ aya rĩ, nĩ kwĩrirĩria meriragĩria mĩhianano yao ya kũhoywo na ngoro ciao. Tarora kiugo kũrorania, nĩkĩ ũrarorania? Makarorania mũno na maũndũ ma waganu wao. Tua wĩtuĩre, tua wĩtuĩre. Makarorania mũno maũndũ ma waganu wao marĩa mamahĩngithagia. Anga gwakĩagĩrĩra matuĩrie kaũndũ ona karĩkũ harĩ niĩ? Anga gwakĩagĩrĩra matuĩrie kaũndũ ona karĩkũ harĩ niĩ? Ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova ndĩagire gũkinyĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli, ndĩagire gũkinyĩrĩra mũrũ wa mũndũ. No ririkane ambanĩrĩrie nake kuma Ezekieli 1, ndũmĩrĩri ĩroka ĩgoka ĩno. Karekei ndĩmwĩre, mũkĩhithwo ndundu ũnabii-inĩ wa Ngai, mwahobanĩrio nĩ maũndũ. Jesũ akĩaria akiuga, ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui, na ti wega gũitĩra ngũrwe ruru, tondũ igũcoka ikũgarũrũke ikũrĩe. Nĩ ndĩrageragia kũrora ruru wa kĩroho nĩ ũrĩkũ. Nĩ ndĩrageragia kũrora mũgate wa kĩroho nĩ ũrĩkũ, ũyũ tũngĩoya tũikĩrie ngui. Nĩ ndĩrageragia kũrora ruru wa ngũrwe nĩ ũrĩkũ. Na rĩrĩa ngoretwo ndĩ ihoya-inĩ, Ngai nĩ andeithĩtie ũndũ mũnene mũno.
ithuĩ tũtirĩithagia ngũrwe na ithuĩ tũtirĩithagia ngui, tũrĩithagia andũ. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ ngoro njega na meciria mega, na nĩ kũrĩ andũ akoroku maũndũ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ megĩko meciria-inĩ ona ngoro-inĩ ciao na mĩĩrĩ-inĩ yao, meciragio maũndũ megĩko. Ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui. Ngui nĩ ngoroku. Nĩ kũrĩ andũ akoroku maũndũ-inĩ. Ti wega gũitĩra ngũrwe ruru tondũ egũcoka ekũgarũrũka ekũrĩe. Nĩ kũrĩ andũ megĩko ũthamaki-inĩ ũyũ, na nĩ kũrĩ andũ meũiru ũthamaki-inĩ ũyũ. Kanitha ũrĩa wahandirwo nĩ Paulo moko-inĩ ma Philip, maragĩrio ũhoro wa ngwatanĩro, tondũ ngwatanĩro nĩ yakinyĩte koima thĩinĩ wao. Nĩ kũmenyera Ngai. Nĩ kũmenyera Ngai. Ũndũ ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Ngai nĩ ũtũũraga. Ũguo nĩguo Gamalieli oigire. No ũndũ ũrĩa ũtoimĩte na kũrĩ Ngai nĩ ũthiraga, no ũndũ wa Ngai nĩ ũtũũraga. Mwathani arogocwo. Kĩhonoko gĩaku kiumanĩte na kũrĩ andũ kana kũrĩ Ngai. Ũtiragĩrĩrwo nĩ andũ mathĩna-inĩ kana ũtiragĩrĩrwo nĩ Ngai. Wega wa Ngai ũkuaga atĩa? Ũtugi wa Ngai ũkuaga atĩa? Hinya na riri wa Ngai ũkuaga atĩa? Nĩ kũrĩ andũ meyohithanagia na andũ nĩgetha kwabatarania bata ũteithio nĩ andũ. Nĩ kũrĩ andũ menyitithanagia na andũ nĩgetha hihi magagĩthikwo wega. Nĩkĩ andũ aingĩ menyitithanagia na ndini cia mĩthemba itiganĩte. Maandĩko, by the way, no maandĩko. To kũherethio rĩtia kũigwo na ũngĩkuage gũthikwo wega ũkĩrĩtwo nĩ kĩhuno. Ũguo na gũkwĩra gũthikwo wega no wega. No ngoro yaku ĩha. Meciria maku meha. Athuri a Isiraeli magĩthiĩ harĩ mũndũ gwĩtwo Ezekieli, magĩikara thĩ ho na magĩikara mbere yake. Na marĩkia gũikara mbere yake akĩmenya andũ aya rĩ mokĩte na ũndũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai, nĩ ngũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩgũka. Agĩthengia mũndũ akĩaga gwĩtũgĩria tondũ andũ nĩ moka na maikara thĩ magũrũ-inĩ make. Akĩeheria mũndũ akĩaga kwĩgũtha gĩthũri, akiuga niĩ no niĩ mwethaga hĩndĩ ya mathĩna, tiga baba kũroreria ũthiũ waku na kũngĩ. Akĩaga kwĩgũtha gĩthũri, agĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Jehova. Naguo mũgambo wa Ngai ũkĩmũikũrũkĩra, hinya wa Ngai ũkĩmũikũrũkĩra, wega wa Ngai ũkĩmũikũrũkĩra. Atĩ mũrũ wa mũndũ, andũ aya rĩ nĩ kwĩrirĩria meriragĩria mĩhianano yao ya kũhoywo na ngoro ciao. Ona mokĩte thĩ magũrũ-inĩ maku, andũ aya mena ũhinga, mũrũ wa mũndũ. Ona magĩgũthikĩrĩria mũrũ wa mũndũ na magakwĩra we love you, we value you, nĩ kanua. Ngoro-inĩ ciao meriragĩria mĩhianano ya kũhoywo, na mokaga kũrorania nĩkĩ ũrĩ na nĩkĩ ũtarĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Mokaga kũrorania nginya ũkomaga kũ, kana ũkomaga studio, kana ũkomaga mũciĩ gwaku, kana ũkomaga nyũmba ya gũkomborwo. Nĩ mokaga kũrorania. Nĩmaroranagia maũndũ maingĩ, nĩmaroranagia maũndũ mothe. No
matiroranagia maundu ma ngoro cia waganu wao na nĩmĩ ciao, na maroranagia maundu marĩa mahĩngithagia, nĩ marĩa mahĩngithagia wĩra wa Ngai. Andũ a Isiraeli, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, maroraga maundu marĩa mamahĩngithagia. Anga gwakĩagĩrĩra matuĩrie kaũndũ ona karĩkũ harĩ niĩ. Maandĩko mena hinya wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, tondũ ndĩrutaga ũira wa Ngai wakwa, Ngai ũrĩa nyendete na njaragia ũhoro wake, maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio aria nao, ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, mũndũ o wothe wa nyũmba ya Isiraeli ũrĩa wĩriragĩria mĩhianano yake ya kũhoywo na ngoro yake na akarorania na maũndũ ma waganu wake marĩa mamũhĩngithagia, ũcio angĩgacoka gũthiĩ kwĩ mũnabii-rĩ, niĩ Jehova nĩ niĩ ngamũcokeria ũhoro ũringaine na ũrĩa mĩhianano ĩyo yake ĩingĩhĩte. Andũ aingĩ mathiaga kũrĩ mũnabii, na andũ aingĩ nĩ mendete mũno mũnabii wĩna maguta ma mũrugano. Rĩu tũretwo anabii athuri akũrũ, na nĩtũraiganĩra. Bwana asifiwe sana. Na igũrũ tũtikĩrĩ tũragĩkũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ andũ aciaria nao, ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, mũndũ o wothe wa nyũmba ya Isiraeli ũrĩa wĩriragĩria mĩhianano yake ya kũhoywo na ngoro yake na akarorania na maũndũ ma waganu wake marĩa mamũhĩngithagia, ũcio angĩgacoka gũthiĩ kwĩ mũnabii-rĩ, niĩ Jehova nĩ niĩ ngamũcokeria ũhoro ũringaine na ũrĩa mĩhianano ĩyo yake ĩingĩhĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ handũ ũtabatiĩ gũcokanĩria na mũndũ, ũkareka Jehova amũcokerie ũhoro, tondũ nĩguo kiugo kĩroiga. Ũkera Ngai, ndirĩ na ũhoro ũcio arĩ we, cokia ũhoro ũyũ, ndagũtigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, nĩguo woiga ndagũtigĩra Ngai. Ũguo nĩguo watũma aũmbie Hana, ndagũtigĩra Ngai. Ũguo nĩguo weka, ndagũtigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio ũgakorwo ũkĩhingio nĩ Ngai kiugo-inĩ gĩake gĩtheru. Menyerera, menyerera. Daudi erirĩirie kũgwa moko-inĩ ma Ngai, tondũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha. Tigai kũgwa moko-inĩ ma nabii, tigai kũgwa moko-inĩ ma mũndũ ũkwanĩrĩra mũno werũ-inĩ, wĩhumbĩte rũa rwa ng'ondu na irio nĩ ũkĩ wa hako. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ ndoigĩte nĩ ngũrutana ũhoro wa ũkĩ ũcio wa hako na ũkĩ wa ngoma, ngĩarĩrio na mũgambo mũnene mũno. Mũgambo ũcio ũkũũrĩra thĩ, eterera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ezekieli akĩĩrwo, reke andũ acio moke, no niĩ Jehova nĩ niĩ ngamacokeria ũhoro ũringaine na ũrĩa mĩhianano ĩyo yake ĩingĩhĩte. Niĩ nĩ ngacokeria andũ aya ũhoro. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, gũthikĩria wega raini ya 4, tondũ ũcio aria nao, ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, mũndũ o wothe wa nyũmba ya Isiraeli ũrĩa ũrarĩ mũtiirĩrĩ bũrũri, ũrĩa ũramũrĩtwo agatuĩka ithano rĩa wĩra wa Jehova, ũrĩa wĩriragĩria mĩhianano yake ya kũhoywo na ngoro yake
na akaronio na maundu ma waganu wake maria mamuhingithagia ucio angigacoka guthii kwi munabii ni Jehova ni ni ngamucokeria uhoro uringaine na uria mihianano iyo yake ingihite uria waganu ucio wake uingihite Jehova niwe ugucokia uhoro muikarite thi maguru-ini ma Ezekieli mukigeria kurorania inu iru nginya maguta ma kuhunjia mathimagwo na ratiri niwe na maguta maingi nuraiguika tena maguta ma murugano ni thina waku maguta ni kiugo kia uria uri hinya Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai aronjiguĩrĩra tha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Jehova nĩ niĩ ngamũcokeria ũhoro ũringaine na ũrĩa mĩhianano ĩyo yake ĩingĩhĩte rĩrĩa gatano koiga atĩrĩrĩ nĩgetha nyone ha kũnyitĩra andũ a nyũmba ya Isiraeli na maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ ciao ene nĩ ũndũ othe mathiĩte haraya magathengera na ũndũ wa mĩhianano ĩyo yao ya kũhoywo andũ othe nĩ mathiĩte haraya na kĩgongona kĩa Ngai magathengera maũndũ ma gũthira makanethera wĩra wa mũthiro na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga andũ merirĩrie mĩhianano ũguo ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga andũ mambararie mĩhianano ũguo na ndĩcokagia mahoya no Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ acokagia mahoya Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ acokagia mahoya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ mũndũ ũrathekirie mũno akĩnjĩra thikũ ici rĩu ona wĩtagwo rĩa kĩbandĩ gatagatĩ wĩtagwo gĩthirĩ ndama nĩ rĩtwa rĩega tondũ nĩrĩo ndahetwo nĩ maitũ ona ũngĩtwo rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ rĩ nĩ ikena na ũiganĩre Ngai witũ nĩ mwĩhokeku taitũ ici no tũgũciongerera rĩ nĩ tũkuongerera titles no cia wĩra wa Mwathani Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ arĩ tha rĩrĩa gatandatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ tondũ ũcio ĩra andũ acio a nyũmba ya Isiraeli atĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ hũndũkai mwĩgarũre mũtigane na mĩhianano ĩyo yanyu ya kũhoywo na mũhutatĩre maũndũ manyu marĩa mwĩkaga methahu mũhutatĩre maũndũ manyu marĩa mwĩkaga methahu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ũcio ĩra andũ acio a nyũmba ya Isiraeli atĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ hũndũkai mwĩgarũre mũtigane na mĩhianano ĩyo yanyu ya kũhoywo na mũhutatĩre maũndũ manyu marĩa mwĩkaga methahu Rĩithia gatano kuugaga atĩrĩrĩ nĩgetha nyone ha kũnyitĩra andũ a nyũmba ya Isiraeli na maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ ciao ene ngoro yaku nĩkĩ ĩkuĩte nĩkĩ gĩkĩ Ngai arona ngoro yaku ĩtitikĩte nĩkĩ gĩkĩ Ngai aretha gĩa kũnyitĩra ngoro-inĩ yaku gĩa kũnyitĩra ngoro yaku kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro no kĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩkĩ kĩu ũigĩte ngoro-inĩ yaku nĩkĩ kĩu ũigĩte ngoro-inĩ yaku Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha nĩ mũgambo ũrĩkũ ũigĩte ngoro-inĩ yaku nĩ roho ũrĩkũ wĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku
nĩ roho wa kũgeka kana wa kũruma. Kwĩ ndamũthomeire maandĩko thĩinĩ wa Thaburi, ngĩmwĩra andũ aingĩ marathimaga no ngoro-inĩ nĩ kũgeka marageka, na tũgĩthaitha Ngai ndakanareke ndathime ngĩgekaga na ngoro thĩinĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ ũcio ĩra andũ acio a nyũmba ya Isiraeli atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, hũndũkai mwĩgarũre mũtigane na mĩhianano ĩyo yanyu ya kũhoywo, na mũhutatĩre maũndũ manyu marĩa mwĩkaga me thaahu. Nĩ mũkũhutatĩra maũndũ manyu marĩa mũreka me thaahu. Thaahu wambagĩrĩria na meciria. Thaahu nĩ waragio na rũrĩmĩ, nĩ wĩgwatagia thaahu na maũndũ marĩa ũraria, nĩ wĩgwatagia thaahu na irumi, nĩ wĩgwatagia thaahu na njukũ, nĩ wĩgwatagia thaahu na rũmena, nĩ wĩgwatagia thaahu na mawaganu. Ngai nĩ atũteithie. We nĩwe ũĩ wĩgwatĩtie thaahu na kĩ. Ngai nĩ akũhete ihinda rĩa kũmenya wĩgwatĩtie thaahu na kĩ. Niĩ nĩngenaga nĩ andũ arĩa makindagĩria handũ, tondũ no maine rwĩmbo rwa Thaburi 40 rũrĩa Daudi ainire, tegũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka. Ti andũ aingĩ, ona ti ahunjia aingĩ, ona ti ahonokia aingĩ mangĩina rwĩmbo rũrũ, tondũ ũhoro wa gũkirĩrĩria ndũkoragwo thĩinĩ wa andũ. Mũraika wa gũkirĩrĩria nĩ athamire nĩ kĩagago thĩinĩ waku. Mwathani Jesũ witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko marauga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 7, nĩgũkorwo mũndũ o wothe wa nyũmba ya Isiraeli ona wa ageni arĩa magenete ũgeni kũu Isiraeli ũkeyamũra athenge harĩ niĩ, na acoke kwĩrirĩria mĩhianano ya kũhoywo na ngoro yake, na ningĩ aroranie maũndũ ma waganu wake o macio mamũhĩngithagia-rĩ, ũcio angĩgacoka gũthiĩ he mũnabii nĩgetha atuĩrie ũhoro wakwa kũrĩ we, niĩ Jehova nĩ niĩ ngamũcokeria ũhoro. Ũhoro nĩ mũritũ, no ndikwenda kwarĩrĩria mũno, no nyende Roho wa Ngai agũtaũrĩre. No nyende Roho wa Ngai agũtaũrĩre. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 8, ũthikĩrĩrie raini ya 8 wega, na nĩngatũma ũthiũ wakwa umĩre mũndũ ũcio, na ndũme atuĩke o ta ũndũ wa kũgegania wa gũtũma andũ arĩa angĩ memenyerere. Ningĩ ndũme maũndũ macio oinagwo thimo, na ndĩmũingate ndĩmũthengie thĩinĩ wa andũ akwa, na inyuĩ nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Na rĩrĩ, raini ya 9, mũnabii ũcio angĩkahenio nake arie ũhoro ũcio wakwa-rĩ, niĩ Jehova nĩ niĩ ngakorwo henetie mũnabii ũcio, na nĩngamũtambũrũkĩria guoko ndĩmũnine, ehere thĩinĩ wa andũ akwa Isiraeli, ehere thĩinĩ wa andũ akwa Isiraeli.
nao nĩ magacoka kũherithĩrio waganu wao, onaguo waganu wa mũnabii ũcio ũtuĩke o ta waganu wa mũndũ ũcio ũtuĩrĩtie ũhoro harĩ we, nĩgetha andũ a nyũmba ya Isiraeli matikanacoke gwĩtwarĩrĩria na njĩra ciao ene, mathenge harĩ niĩ, ona kana kwĩreherera thaahu na maũndũ mao mothe ma kwagarara watho, no magĩtuĩka andũ akwa, na niĩ nduĩke Ngai wao. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova ekuga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ nao nĩ magacoka kũherithĩrio waganu wao, onaguo waganu wa mũnabii ũcio ũtuĩke o ta waganu wa mũndũ ũcio ũtuĩrĩtie ũhoro harĩ we. Ũhoro nĩ twaũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ĩrĩa tũrathomete ibuku rĩa Jeremia, atĩ nĩgetha andũ a nyũmba ya Isiraeli matikanacoke gwĩtwarĩrĩria na njĩra ciao ene, mathenge harĩ niĩ, ona kana kwĩreherera thaahu na maũndũ mao mothe ma kwagarara watho, na magĩtuĩke andũ akwa, no magĩtuĩke andũ akwa, ona niĩ nduĩke Ngai wao. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova ekuga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa chapter verse 12. Kuma hau he maũndũ megũcenjia manini, na maũndũ macio mothe nĩ mega mamenye, korwo thĩ nĩ rũingĩ gũkĩra andũ. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 12, na hau nĩho ngwenda tũstiki mũno. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra, ngĩĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, hĩndĩ ĩrĩa andũ a bũrũri mangĩnjĩhia na ũndũ wa kwagarara watho wakwa, na ũndũ wa kwagarara watho, na niĩ njoke ndambũrũkĩrie bũrũri ũcio guoko gwakwa, nine mwĩhoko wothe wa irio. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na gũkũ mbere na gũkũ thutha. Nine mwĩhoko wothe wa irio, na ndũme ũgĩe ng'aragu, na niũkie andũ aguo ona ũhiũ waguo-rĩ. Ona kũngĩkorwo andũ aya atatũ, Nuhu na Danieli ona Ayubu marĩ kuo, no mĩoyo yao o ene mangĩhonokia na ũndũ wa ũthingu wao. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Nĩ twathomirie ũhoro ũyũ na ruo rũingĩ mũno. Ngai akiuga ona korwo Nuhu nĩ arahũke, ona korwo Danieli nĩ arahũke, ona korwo Ayubu nĩ arahũke, acio no Ngai angĩhonokia, tondũ ũhinga nĩguo mũingĩ mũno. Andũ aingĩ maratũrĩa na mĩromo, andũ aingĩ maratũrĩa na tũnua, no ngoro ciĩ kũraihu. Andũ aingĩ mararĩa Ngai na mĩromo, no ngoro ciĩ kũraihu. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ ona kũngĩkorwo andũ aya atatũ, Nuhu na Danieli ona Ayubu marĩ kuo, no mĩoyo yao ene mangĩhonokia na ũndũ wa ũthingu wao, matingĩhota gũkũũra kĩrĩndĩ. Danieli ndangĩhota gũkũũra kĩrĩndĩ, Nuhu ndangĩhota gũkũũra kĩrĩndĩ, Ayubu na gũthĩnĩka gwake na kwĩnyihia gwake ndangĩhota gũkũũra kĩrĩndĩ, no makũũrire mĩoyo yao. No cio nĩ Mwathani ũraria. Tiga gwĩtua mũthingu kũrĩ niĩ,
tiga gwitua muthingu kuri ucio ungi tondu gwitua tiga gwitua muthingu kuri ucio muriganitie. Ngai aroiga andu aya atatu na mangĩarahuka monanio thingu wao noguo ũngĩmahonokia, no ndũngĩkũra kĩrĩndĩ tondu kĩrĩndĩ gĩtirĩ na ũthingu. Tũtirĩ na ũthingu. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha, na tondu tha ciaku Mwathani nĩ iharũrũkagia ũthingu, njiguĩrĩra tha. Ndikwenda kũringithanio na Ayubu nĩ akuire, ndikwenda kũringithanio na Danieli ndatũraga, ndikwenda kũringithanio na Nuhu nĩ ahunjirie na andũ matimũigue na ndatũraga. No Ngai arona ũthingu wao ona me mbĩrĩra-inĩ, na tũtoĩ kũrĩa mathikirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arona ũthingu wa andũ aya atatũ. Ngai nĩ arona wĩhokeku wao, no wĩna wĩ muoyo menyerera. Ngai ndarona ũthingu wakwa, Ngai ndarona ũtheru wakwa, arona waganu wakwa. Ngai arona waganu waku, na nĩguo ũretua tiga gwĩtua mwega. Ndũkanetue mwega kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Harĩ ndũ mwĩnjĩraga ahunjia akwa, ndũkanetue mwega wĩra-inĩ ũyũ, tondu rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩ, nĩguo kiugo gĩkĩ kiugaga, ũgakora wĩ mũndũ hatarĩ. Rĩrĩa ũkeĩkĩra mũno uge we nĩwe mwega, ũgakora wĩ mũndũ hatarĩ. Na ingiuga ndihĩtie niĩ, nĩ kwĩhenia ngwĩhenia. Na ũhoro wa Ngai wa ma, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndũngĩkorwo thĩinĩ wakwa. Ona we ngiuga ndwĩhĩtie wĩ mwega wĩ mũtheru, ai nĩ kwĩhenia ũkwĩhenia. Na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ waku. Na ũngĩona wĩ mũndũ kũrĩ, rĩrĩa ũkeona wĩ mũndũ kũrĩ, ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Ũguo nĩguo, na ũndũ ũcio nĩguo ũkenagia ngoro yakwa na kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndikwenda gũkĩria hau verse 14. No tacoka Ezekieli 3:19. Tacoka na thutha hanini Ezekieli 3:19. No rĩrĩ, ũngĩra mũndũ ũcio mwaganu emenyerere waganu ũcio wake, nake age kũgarũrũka atigane naguo, ona kana atigane na mĩthiĩre ĩyo yake ya waganu-rĩ, ti-itherũ nĩagakua arĩ o mwaganu, no we nĩ wahonokia muoyo waku arĩ we. Kĩi ndĩmwĩre, kĩi tũtigane na nĩmĩ cia njukũ, kĩi tũtigane na mĩario ya ũthũũro, kĩi tũtigane na ũhoi wa mĩhianano. Menyerera ngoro yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩngũgũthomera kiugo kĩ haha. Atũmwo 20
26 ketwambĩrĩrie 25 na njoke ngũinĩre kĩbungo kĩa rwĩmbo. Na rĩrĩ rĩu nĩnjũĩ atĩ inyuothe o inyuĩ ndacangacangaga kwanyu ngĩheanaga ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Mũtigacoka kũnyona ũthiũ rĩngĩ. Ũcio nĩ Paulo. Tathikĩrĩria wĩra-inĩ ya 26 na 27. Tondũ wa ũguo nĩ nguga na ma o ũmũthĩ ũyũ atĩ ndirĩ hingo ingĩcokererwo nĩ thakame ya mũndũ o wothe angĩũra. Mũngĩũra ndirĩ thakame yanyu ĩngĩnjokerera. Mũngĩũra ndirĩ thakame ya mũrũguo kana ya mwarĩguo ĩngĩnjokerera. Niĩ nĩngeretie. Mwathani arogocwo. Kaingĩ ngũcokerera rĩngĩ kuma 25 no ki 26. No rĩrĩ rĩu nĩnjũĩ atĩ inyuothe o inyuĩ ndacangacangaga kwanyu ngĩheanaga ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Mũtigacoka kũnyona ũthiũ rĩngĩ. Ũcio nĩ Paulo. Na kiugo gĩkĩ gĩgĩcokera kĩarĩtio nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tondũ ũcio nĩ nguga na ma o ũmũthĩ ũyũ atĩ ndirĩ hingo ingĩcokererwo nĩ thakame ya mũndũ o wothe angĩũra. Ndirĩ hingo ingĩcokererwo nĩ thakame ya mũndũ o wothe angĩũra. Nĩgũkorwo ndirĩ ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũmenyithia maũndũ mothe marĩa Ngai atũire aciragĩra gwĩka. Ndirĩ ndatithia ta twĩkĩre rwĩmbo rũu Mũthoni. Nguga na ma mũthenya ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke. Twĩkĩre rwĩmbo rũu roka wega. Ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Reke ndĩmũdedicate rwĩmbo rũu. Kaigĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete
utulika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru kumbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Haleluya. Ngai witũ amũrathime. Ithuĩ rwĩmbo rũu ndwakĩrũigua na warũnyita. Reke ngũthomere raini ya 27. Nĩgũkorwo ndirĩ ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũmenyithia maũndũ mothe marĩa Ngai atũire aciragĩra gwĩka. Ndũgatigithĩrie kwĩra andũ maũndũ marĩa mothe Ngai acirĩire gwĩka. Thikĩrĩria raini ya 28. Wĩmenyagĩrĩrei inyuĩ ene ona mũmenyagĩrĩre andũ othe a rũũru rũrĩa Roho Mũtheru amũtuire arori aruo nĩgetha mũrĩithagie kanitha wa Mwathani ũrĩa egũrĩire na thakame yake mwene. Nĩnjũĩ atĩ ndarĩkia gũthiĩ ndĩmũtige andũ matariĩ ta njũĩ ndĩani nĩmarĩtonya thiritũ-inĩ yanyu na maticayagĩra rũũru rũu. Ningĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩũkĩra andũ mekwaria maũndũ ma ũtũrĩka nĩgetha magucagĩrĩrie arutwo mamarũmagĩrĩre. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ikaragai mwĩhũgĩte mũkĩririkanaga atĩ ihinda rĩa mĩaka 3 ndirĩ ndatiga kũmũtaara o mũndũ mũthenya ona ũtukũ ngĩitaga maithori. Ũcio nĩ Paulo akĩarĩria atũmwo Mwathani witũ Jesu Kristo na akĩmataara. Bwana asifiwe sana. Na ũririkane kiugo gĩkĩ Paulo araria nĩkĩaririo nĩ Jesu no gĩkĩario no ũtũrĩka kwa Herode, gĩkĩhũthĩka na njĩra ĩtarĩ njega kwa Pilato. Bwana asifiwe sana. Andũ makĩario ũtũrĩka. Ũhoro wa andũ gũtũrĩkĩra Ngai ti hĩndĩ wambia. Mũtigatũrĩkĩre Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ ningĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩũkĩra andũ mekwaria maũndũ ma ũtũrĩka nĩgetha magucagĩrĩrie arutwo mamarũmagĩrĩre. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kwaria maũndũ ma ũtũrĩka nĩgetha magucĩrĩrie andũ. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ikaragai mwĩhũgĩte mũkĩririkanaga atĩ ihinda rĩa mĩaka 3 ndirĩ ndatiga kũmũtaara nĩ mĩaka mĩingĩ o mũndũ mũthenya ona ũtukũ ngĩitaga maithori. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Naguo rĩu ndamũtigĩra Ngai na ndamũtigĩra ũhoro ũrĩa wa wega wake arĩ guo ũngĩhota gũtũma
muikarage murumite ta nyumba yakitwo wega na riko no murume ta nyumba yakitwo wega na mugairwo igai hamwe na aria othe mamuritwo magatherio. Semeni amen. Mugairwo igai hamwe na aria othe mamuritwo magatherio. Naguo riu ndamutigira Ngai na ndamutigira uhoro uria wa wega wake ariguo ungihota gutuma muikarage murumite ta nyumba yakitwo wega na mugairwo igai hamwe na aria othe mamuritwo magatherio. We ni wamuritwo gatherio? Ni nyamuritwo gatherio? Ngai nyamura utherie ungaire igai riri. Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aromuririkana. Ngai ndukanareke mundu wanahuthira maguta manjigie ruciaro rwake rugacaya. He hindi Joshua aririe kirumi kegi itura ria Jeriko. Ciana cia marigithathi cia andu aya reke iture. Ciana cia ihinganda cia andu aya reke iture. Monage mawiko ma Jehova. Ngai amurathime. Tuhoe. Nĩ thengiũ we mwene kiugo utariĩ ta kiugo na we wĩ kiugo wĩ mũnene ona kiugo gĩaku no kĩnenema ndũcenjagie na ndũgarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe wĩra ũyũ kĩũmbe kehote kwaria mũgambo waku wa kũigua igue wa kũnyita ũnyite na tondũ wĩtagwo kĩhoti wĩ Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene ndeiga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩama na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na tuge amen amen amen. Ngai ndakĩkorwo arĩ hamwe na inyuĩ na wega wa Ngai ũmũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Haya, tuonane rũciinĩ. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.